Na koguo ndĩrenda kũmwĩra Happy Mother's Day. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia kana mũirĩtu oha nda, ti aingĩ makoragwo moĩ bata wa gũthiaga kiriniki kuona arigitani nĩguo makaheagwo motaro ma ũrĩa mangĩmenyerera mwana ũrĩa makuĩte. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩũĩkaine ta Salute Mama kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Josephine Gakenia gĩkoretwo gĩgĩthiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũcemania na atumia aritũ hamwe na arĩa marĩkĩtie kũheo ciana, amu amwe ao nĩ mageragĩra ihinda iritũ ta kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya meciria makĩria thutha wa kũgĩa ciana. Na wĩra witũ ũkoragwo ũrĩ kwarĩria atumia na kũmathomithia mathĩna mamwe marĩa mageragĩrwo nĩ atumia hĩndĩ ĩrĩa marĩ aritũ na thutha wa kũgĩa mwana. Atumia nĩ magĩaga na thĩna wa meciria ũĩkaine ta postpartum depression, na gũkũ gwitũ Kenya na Africa ti andũ aingĩ moĩ ũhoro wa thĩna ta ũcio. Gakenia arahinyĩrĩria bata wa atumia aritũ gũthiaga thibitarĩ ta ũrĩa mathĩrĩirwo nĩ arigitani nĩguo kũnyihanyihia ikuũ cia atumia aritũ hamwe na ciana nini citarĩ njiare kana ona iria cirĩkĩtie gũciarwo. Ngĩona nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũtũmaga andũ magĩe na miscarriage kana nda ĩkauma, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ciana ikue ona ciĩ nda, ona kana nginya mũciari akinyĩrĩrwo nĩ gũkua rĩrĩa etereire kũgĩa mwana wake. Gĩkundi gĩkĩ kĩnyitanĩire na kĩa Wema International Association gũcemania na atumia matũra matiganĩte kuma Kahuhia wadi-inĩ ya Wangũ mwena wa Kĩharũ. Maita maingĩ, most of the communities cia Africa nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ. Rĩu rĩrĩa andũ acio mokire gũcera, nĩo founders. Atumia arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie moritũ marĩa amwe manacemania namo rĩrĩa mohete nda, amwe makiuga kumana na ũritũ wa mũtũrĩre nĩ marahĩtũkĩra ihinda iritũ kũhingia mobataro ma ciana iria magĩa. Nĩ ngakiuga mathĩna nĩ maingĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Mũtu, mũndũ nĩ araga nginya mbeca cia kũgũra mũtu, cia kũgũra nguo cia ciana, kĩrĩa ũrona ũragũra irio. Rĩu nĩ tũgĩkenete nĩ ũndũ wa Wema gũtũririkana na iheo icio cia ciana. Nĩ tuma na thĩna mũingĩ mũno na nĩ twateithĩka, tondũ atumia acio tũtirarĩ kĩndũ tũngĩ, ithuĩ atumia tũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũhumba ciana nakĩo. To gũthomithia atumia tu, ĩndĩ ikundi ici cierĩ no itugĩte atumia aya na indo itiganĩte cia ciana ciao ta nguo na nappy. Twaheo diaper, twaheo nguo cia ciana. Nĩ ngenete nĩ gũkorwo nĩ tũtugĩtwo na pamper na diapers, na nĩ ngũ advise ta rĩu niĩ ndĩ wa mbere kũgĩa pregnant, na nĩ ngũ advise airĩtu acio anini ta andũ ta niĩ matige kũruta ihu. Tũgũkĩte gũteithia kũhe atumia acio diapers, kũmahe nappy, kũmarĩria, nĩ tondũ organization itũ nĩ about go spread joy na go spread gĩkeno, mwĩhoko kũrĩ andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte, na gũtuĩka gĩkeno rũciũ rwa gũteithia mũndũ one rũciũ rwake, nĩkuo kũ empower these people. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahuhia, Kĩharũ, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.